Aikari aya kuma Kĩamboga, Ndiara, Kĩambogo, Kĩangware na arĩa aingĩ nĩ arĩmi a waru, karati na mahiũ, maugĩte kĩo kĩao gĩkoretwo gĩkĩũrĩra mĩgũnda-inĩ thutha wao gwĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ. Tũrakama na tũtirona ũteithio wa iria rĩrĩ ritũ, ona ũkaigua rĩngĩ nĩ twendirie ng'ombe nĩ tondũ iria rĩtiratũteithia. Iria ritũ tũragũrĩrwo ciringi twendi, waru tũragũrĩrwo 1000 nĩ ũndũ wa bara, karati tũragũrĩrwo 800 tũkĩheaga ng'ombe. Rĩu ithuĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ tũkĩrĩ Kenya ĩrĩkũ? Gũthũka gwa barabara rĩrĩa kwaura gĩcigo-inĩ gĩkĩ na makĩria barabara ya kuma Konambaya gũthiĩ Gĩtambuci nĩ ĩcũngĩrĩirie mĩtangĩko mĩingĩ kuona magetha mao mathũkagĩra mĩgũnda amu barabara itigerekaga makĩenda kumĩria magetha mao mamatware thoko ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria bei ya indo kwambatĩra. Andũ a Kĩbĩbĩri no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa barabara ĩno ya kuma Konambaya gũthiĩ Gĩta. Akorwo nĩ mĩrigo itũ tũrenda kumĩria ndũngĩhota kumĩria, akorwo nĩ waru twĩ nacio ndũngĩhota kumĩria, tũngĩgĩa na mũndũ mũrwaru ndũngĩhota ndangĩhota kumĩrĩka. Ngari nyingĩ na nduthi cianathũkĩra barabara-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie ngari cia ũkui wa mũingĩ kũrega kũingĩra matũũra-inĩ maya. Rĩu mũingĩ ũkiuga atĩ ũkoretwo ũkĩoha ng'endo ndaya magĩetha ũtungata ũyũ. Barabara ĩno nĩ tũthumbũragwo mũno nĩ ũndũ wa mbura. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩthũkagia nĩ shock absorber ici, tondũ nĩ ũndũ wa marima marĩa mekuo. Akorwo nĩ mũndũ ũrenda kumĩria, weta nduthi, nduthi ĩgũkũrĩhia ta 300 kana 400. Kũringana na ũrĩa ĩthũkĩte, rĩu thaa ici ona mbathi irorete gũtũigagĩra kũndũ gwĩtagwo mĩharatĩ, tũgathiaga magũrũ. Thĩnĩkĩte mũno ta niĩ, nĩ gũkorwo nginya ona rĩu mbura rĩrĩa yurĩte ona kũhana o ũguo, nĩ tũraremwo nĩ gũkua nginya athii. Rĩu no tũkuire mĩrigo ta ĩno tondũ nao athii nĩ mararega gũthiĩ. Aikari aya maugĩte matũrĩte nduma-inĩ mahũthagĩra tũnyitĩra kuona matirĩ mekĩrĩrwo thitima, gũkũ makiuga monaga thitima maumĩra taũni. Wagi wa thitima ũkoretwo wĩ igũtha inene harĩ ciana iria ithomaga kuona matihotaga ona gũthoma ũtukũ. Ũngĩrora raini ĩno yothe rĩu gũkũ nĩ Wanjohi gũkũ kĩanda, gũtirĩ handũ he thitima ona ha. Andũ a gũkũ monaga na matawa o ũrĩa twatũraga tuonaga tene na tũnyitĩra. Thitima irĩ o haha tu cukuru-inĩ na mĩciĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Ũguo nĩ tũkwenda ona ithuĩ twĩkĩrwo thitima ta andũ arĩa angĩ. Thitima ĩkinyĩte o taũni tu, no andũ aya angĩ me haha ũũ rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩna thitima. Na thitima, na thitima twerirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta thitima ciĩkĩrwo ciothe mĩciĩ, gwitũ itirĩ ciaingĩra. Rĩu aikari aya maugĩte makungagio wara hĩndĩ ya gĩthurano atĩ nĩ mekũreherwo motungata maya no thutha wa gĩthurano matigagwo mekonotete. Ũgagĩkorerera ithuĩ mwena witũ hatirĩ kĩndũ tũrona. Bado rĩu wathiĩ ũkerwo atĩrĩ ngojeni ngojeni tu. Na rĩu kuma rĩ twathurana rĩ, rĩu mwaka ũyũ nĩ mwaka wa ĩtatũ na hatirĩ ũndũ ũrĩ wekwo kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu makaire atongoria ao macokie makinya na mũciĩ na mamatungate ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.